Minista wa githomo Ezekiel Machogu hamwe na maabitha rũhonge-inĩ rwa githomo mekinyitie ceceni-inĩ ya Mitihani House South C gũkũ Nairobi igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũtiriha mũtaratara wa githomo wa 844 cukuru-inĩ cia mũthingi. Minista arekereirie moimĩrĩra ma arutwo matanyihĩire milioni 1.4 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE, arutwo arĩa hatarĩ nganja no nginyagia mathiĩ kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũkĩte, kuona rĩu gũtigũkorwo na kĩrathi gĩa 8. Aware of this, the Minister of Education ensured that all runners who were in class 8 sat the 2023 examinations, even in cases where they had not been registered. As a result, 205 candidates who had not been registered for the KCPE examination this year took advantage of the registration waiver which I issued to sit for the examination. Kuona ũyũ nĩguo mũthia wa mũtaratara wa 844 thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi, rĩu Ministry ya Gĩthomo ĩrethagathaga gũgatabania kĩgeranio kĩa mwanya January mwaka tũrorete nĩguo kũhe arutwo othe a kĩrathi gĩa 8 mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo ma secondary. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Ministry ya Githomo yugĩte ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte nĩ hotete kũrũa na ũici wa igeranio ũrĩa kwa ihinda wekĩrĩire nganja maumĩrĩra marĩa marekagĩrĩrio. Only 2 candidates out of the total 1,406,557 were involved in examination malpractices during the 2023 KCPE examination. One of the candidates was found with unauthorized notes in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room. Minister Machogu eranĩire waragania hĩndĩ ya mũbango wa kũheana mĩeke ya secondary, mĩhang'o ĩrĩa atarĩirie ĩrambĩrĩria o rĩo. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023 and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024. I therefore urge parents, guardians, and all stakeholders to ensure that all our runners transit to secondary school level so as to complete their basic education, which is critical to their survival and also beneficial for the country's development and growth. Ngĩribotera Inooro TV de Mitihani House South C County-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thank you, son. And now